Nake Ngai we mwenyewe ndakariganĩrwo nĩwe. Koguo wa online viewers, thank you so much, karibu sana. Arĩa maratwĩrorera kũrĩa mũciĩ, mĩkawa-inĩ, ona kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũrĩ, angĩkorwo wĩ thibitarĩ na inyuĩ mwĩ thibitarĩ, Ngai aromũhonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We wĩ karibu sana. Mam, ũkĩrĩ mwega? Icio itinakinya. Wĩ mwega? Ĩ, ndĩ mwega. Ũhoro waku? Ti mũru. Ĩĩ. Ĩ. Ndĩrenda ũkuhĩrĩrie microphone ĩyo. Rĩu we wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Catherine Njeri. Catherine Njeri. Ĩ. Njeri umĩte kũ? Nyumĩte Ikinũkaria. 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 Ũgoka gũkũ kwa Njanjo. Ĩ. Njanjo nĩ njũĩ nĩ ũthikagĩrĩria. Nĩ ndĩmĩthikagĩrĩria. Na njĩra nene. Ĩ. Ĩ. He mũtumia wĩrĩga kũnjĩra atĩ gwake akorwo ndagũkamĩte ndakama gũti ndegũkama ng'ombe, understand, nginya hĩndĩ ĩrĩa njanjo ĩrĩrĩka, nĩ tondũ ũndũ ũyũ ti wakwa, ũndũ ũyũ nĩ Ngai wa wanjĩrĩirie, na nĩ tũkoretwo tũkĩona Ngai agĩthiĩ na mbere na kũringa ciama. Rĩu kũrĩa Karia rĩ, ũkiumire o kĩroko tene, nĩkĩ gĩkũrehire gũkũ? Nĩ mwana wakwa worire. Sorry, nĩ mwana waku worire? Mwana waku wĩtagwo? Moses Mbũrũ Mwanĩki. Moses Mbũrũ Mwanĩki. Mbũrũ orire na mĩaka igana? Orire na mĩaka 20. Mbũrũ orire mwaka ũrĩkũ? 2010. 2010. Koguo thaa ici angĩrĩ na mĩaka 29. Ĩĩ. Mbũrũ nĩ waku wa kaigana? Nĩ wakwa first born. First born. Na korwo nĩ mũgũthikagĩrĩria na inyuĩ mũratwĩrorera na inyuĩ mũgũthikagĩrĩria, mũtumia imwe na mũtumia o haha ũgũtete ciari matete first borns, na first born nĩguo nĩwe ũtuaga mũndũ mũtumia kana agatua mũndũ mũthuri wĩ mũirĩtu, kana tiguo? Nĩguo. Ũgatiga gwĩtua mũirĩtu, rĩu nĩwe warigithatha, rĩu akanina ũirĩtu waku. Ũndũ ũcio nĩ akoragwo akuĩte hinya mũingĩ mũno wa mũciari, na koguo nĩ hakoragwo na nditi nene mũno hĩndĩ ĩrĩa first born angĩhutio. Na hĩndĩ ciothe thĩinĩ wa history ya nginya ya Bibilia, hĩndĩ ĩrĩa kwendaga kana kũngĩendire gũthingithio itũra, kwahutagio first borns, na ũguo noguo kũrĩ thaa ici. Na nĩ njĩrĩga kwaria hĩndĩ ĩngĩ ũhoro wĩgiĩ gũkũra na gũkũra first born. Nĩ wega mwaranĩrie na atungatĩri anyu, mũmenye ũrĩa first born mĩtaratara ĩyo ĩtwarithagio, nĩ tondũ ti wega kũ ignore maũndũ mamwe. Na ndĩroiga atĩ maitũ ndagĩkũrĩte, but hena kaũndũ thutha wa gwĩka ũthuthuria wakwa, hena kaũndũ karathiĩ na mbere gatarĩ kega, nĩ tondũ wĩkũhutĩrio first born. Ona Firaũni ahutĩrio first born, no kũrekereria arekereirie ciana cia Isiraeli. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Moses Mbũrũ arutaga wĩra ũrĩkũ? Eka kĩgerio gĩa form 4 rĩ, cousin ĩno yake nĩ yamwĩtire, ĩkĩmwĩtĩra wĩra. Ĩĩ. Wĩ mwega? Icio itinakinya. Wĩ mwega? Kwega mũno. Ĩ, ũhoro waku? Ndirĩ na ũru. Wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Moses Mbũrũ Njoroge. Na gwitũ nĩ Ikinu. Kwanyu nĩ Ikinu. Ĩĩ. Mũndũ ũyũ tũraria ũhoro wake ndaigue mwĩtwo marĩtwa mamwe tiga no rĩtwa rĩa gũbatithio. Mũtaraini atĩa nake? Nĩ my cousin, mamu wao na my mom nĩ sisters. Nĩ sisters. Yeah. Koguo inyuĩ mũtuĩtwo baba? Guka. Nĩ baba wao. All right. Atĩ arĩkia form 4 nĩwe wamwĩtire? Ĩĩ. Wamwĩtire kũ? Ngĩmwĩta kũrĩa njikaraga Kangemi, tũtuĩke a kũrutithania wĩra nake wa kwendia maguta. Maguta ma ngari? Ma kana ma tawa, kũrĩa, ma tawa. Ma tawa. Ĩĩ. Okay, we wendagia maguta ma tawa? One. Nginya ũmũthĩ ũyũ? Nginya thaa ici. Maramũtwarithia atĩa? Tondũ rĩmwe ndaiguaga nĩ mongererwo mbei anga kĩ? Ĩĩ, thaa ici mena thigithigi mũno. Nĩ ũndũ wa ũguo makĩongereirwo, nĩwamenya rĩu nginya andũ gũkĩhũthĩra makĩrĩ ona thĩna, tondũ nĩ ũndũ wa ũguo mena goro. Mũndũ akahũthĩra hanini. Ĩni. Ĩĩ. One. No ndĩraingĩra kũmũmĩrĩria nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrerwo nĩ kũru mũno, nĩguo andũ arĩa megwĩtĩkia Ngai matheremaga. Tiguo? Nĩguo. Rĩu no ũkĩendagia maguta, ũgĩgĩta Mbũrũ, Moses Mbũrũ, mũke mwendie maguta, na agĩgĩũka. One. Ĩĩ, mũgĩgĩikarania nake. Ĩĩ, na tũkĩrutithania Rĩu wĩra wokire wega. ũkĩmwandĩka ĩ kana gwathire atĩa? Ĩĩ. One. Mwatwaranire nginya ha? O nginya rĩu mũthenya ũcio atuĩkire wa kũra. Ĩĩ. Mbũrũ mwaikarire nake ihinda rĩigana atĩa? Twaikarire nake kahinda ga tuge kĩndũ mĩaka ta 5 ũguo, 4. Ĩĩ. Na mũgĩikarania nake, Mbũrũ wonire ahana atĩa, mĩthiĩre yake? Ndarĩ mũndũ mũru, o tiga rĩu mũthenya ũcio ũguo gwagĩthire, ta tondũ tũtirĩ twahĩtania nake nginya twĩ wĩra-inĩ, twarutithanagia wĩra wega mũno. Kĩũria kĩngĩ ingĩkũria, Mbũrũ nĩ ahũthagĩra kiumbuthũki? Aca. Ndarĩ mũndũ wa indo icio. Ĩĩ. Ehe, ndawa ĩyo ĩngĩ o yothe ya kũrebia? Aca. Koguo Mbũrũ, Ona thigara ndagucagia ũguo tũikaraga nake. Koguo Mbũrũ nĩ mũndũ waikaraga arĩ arĩ ũguo atekũhũthĩra mihadarati? One. Alright. Rĩu rĩ, tondũ nĩ akĩrutaga wĩra rĩ, nĩ acĩvaga tũnyamũ twake, we waigua agĩkwĩra arenda gwĩka atĩa? Okay, we tũkĩarangia nake ũguo rĩ, ndarĩ maũndũ ũguo gũkĩra mũndũ maũndũ make, no nĩ ndakĩmũ advisaga na rĩmwe agakĩinũka gĩcagi, ngagĩcia rĩngĩ nĩ athiĩ gwĩka kaũndũ, agacoka agacoka na tũkenderea na wĩra o wega. Alright. Yeah. Nĩ arĩ na andũ? Nĩ aiganĩtie? Aca, bado. Coka kwĩ maitũ. Maitũ, rĩu rĩ, tũraria ũhoro wa mũrũguo, first born, na ũndũ ũcio nĩ very sensitive, tondũ mwana wa mũndũ wa mbere nĩwe ngwĩrio ũĩ, nĩwe ũtuaga mũirĩtu mũtumia. Mbũrũ nĩ okaga gũgũcerera? Mbũrũ nĩ okaga mũno. Ona rĩngĩ ndaigaga, tumagĩrĩra ũguo hwaĩ-inĩ. Na ithe wao kana rĩu we hamwe we Twĩ hamwe. Na baba wao? Na baba wao. Agagĩũka? Agagĩũka. Rĩu we akĩmwĩra, rĩu amwĩraga kũhana atĩa? Ona ta hĩndĩ ĩyo nĩgetha ũkĩore rĩ, nĩ anjĩrĩte nĩ egũka wiki ĩyo, na ngĩmwĩra atua gũka ũnjĩre ĩ, ndũgoke ũkore itarĩ kuo. Okay. Ah, we rĩu waiguire gwathire atĩa? We wambe ũnyitĩrĩre o ũguo, Mbũrũ. Ĩĩ. Mbũrũ wanyu rĩu akĩũra rĩ, Moses Mbũrũ rĩ, nĩkĩ gwathire na mbere? Okay, kũringana na ũrĩa kwarĩ rĩ, ũrĩa marĩ nake rĩu nĩwe waheaga ũhoro tuonana nake mũthenya ũyũ ũngĩ, although no ahũrĩire thimũ ũtukũ gwĩ kĩndũ thaa 5 ũguo, nĩ ndonire, yani nĩguo ndacoka kuona missed call ya Moses Mbũrũ. Ya Moses. But thaa 5 icio exactly rĩ, ndiahotire kuoya call yake, tondũ ahũrire na ĩkĩrengeka. Ngĩcoka kũhũra rĩngĩ rĩ, ngĩigua nĩ mteja. Ngĩgĩciria rĩngĩ no gĩthiĩ thimũ yagĩthira mwaki, tondũ tiakorwo harĩa arutagĩra wĩra na harĩa ndaikaraga rĩ, ti hakuhĩ ũguo na ti haraihu ũguo mũno. Na after gũikara from thaa 5 nginya thaa 6 rĩ, o ngĩgeragia kũmũhũrĩra rĩ, nĩguo ndacokire ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ ũngĩ mũgeni, ũrĩa wanjĩrire nĩ mũratawe, na akĩnjĩra ũrĩa gwathiĩ, atĩ mauma na Mbũrũ na magĩcemania na ngari ĩho atoĩ, nginya namba ndoete, na hau nĩho merirwo atĩ maingĩre thĩinĩ wa ngari ĩyo, na Mbũrũ atĩ gũgĩtuĩka nĩwe waingĩrire, kũringana na ũrĩa mwanake ũcio anginyĩirie ũhoro, mũratawe, na we nĩeragwo nĩ Mbũrũ maingĩre, no we ndaigana kũingĩra, we agĩtigana na ngari na ngari ĩgĩthiĩ. Njũrie kĩũria rĩ, marĩ andũ moyaine? Kũringana na statement ya mũndũ ũcio rĩ, nĩ ta yarĩ na contradiction, tondũ after rĩu kũmũbuatĩrĩra the following day na ũhoro wĩgiĩ thirikari, maũndũ nĩ maumire me procedure ndĩathire wega. Yeah. Gwathire atĩa? Okay, rĩu one thing, ũtukũ o ũcio rĩ, mwanake ũcio he namba andũmĩire akĩnjĩra hũrĩre mũndũ ũcio thimũ, nĩgetha tuonane nake thaa icio rĩu ũtukũ thaa 6, nĩgetha tũmenye ũhoro wa my cousin Moses. Namba ĩyo kũhũra thimũ rĩ, ĩgĩkorwo ĩ mteja. Ũtukũ ũcio? O ũtukũ ũcio. Nĩguo ndamũhũrĩire rĩngĩ nake ngĩigua no ahoretie thimũ. Ngĩcoka after gũikara kĩndũ like ndagĩka 10 ũguo, nĩguo ndahũrĩirwo thimũ ningĩ nĩ mũndũ ũngĩ mũgeni, akĩnjĩra heo namba yakwa nĩ mũrata wa Mbũrũ, nyume nja ndĩmwĩrĩre harĩa ndĩ nĩgetha oke anjoe. No kĩhinda-inĩ kĩu rĩ, nĩ kĩrĩa andũ mahijackagwo mũno, so ndarĩ very scared, na kũringana na mathaa ndiaumire niĩ nja. Ngĩgĩikara o ũguo. Ngũrie Ndahũrire kĩũria. Rĩngĩ. Mũndũ ũyũ akũhũragĩra rĩ, akwĩra arakuoya gũtware kũ? Anjĩraga ndĩmwĩrĩre harĩa niĩ ndĩ, nĩgetha oke anjoe. Mũthiĩ kũ? Atĩ rĩu tũgethe Mbũrũ. Yeah. Rĩu gwakĩa gwathire atĩa? Gwakĩa niĩ ndarokire rũcinĩ tene, ngĩroka police station ĩtagwo Kabete Police Station ya Kangemi, nĩguo ndoririe kana kwĩ andũ marakĩnyitirwo hwaĩ. Ngĩrwo kũu gũtingĩrĩte mũndũ na rĩtwa rĩa Moses Mbũrũ. Ngiuma hau ngĩthiĩ Mũthangari, ngĩthiĩ ngĩroreco guothe, ngĩkora ndarĩ kũu. Na nĩkuo ndagĩthire rĩu ngĩandĩkithia statement gwa CID Kangemi. Na namba ici cia kũhũragĩra rĩ, nĩ waheanire kana andũ acio nĩ mwacokire kuonana nao? Ũyũ marĩ nake ndagĩka ya mũico rĩ, nĩ twacokire tũkĩonana nake, na ngĩthiĩ Mũthanga rĩ, ngĩthika Loresho, twarĩ o nake. Ĩĩ. Na andũ aya gĩkwĩra rĩ, nĩ andũ moyaine na Mbũrũ kana nĩ andũ matoyaine na Mbũrũ? Kana nĩ harĩ kĩũria kĩrĩa ndĩrenda kũũria, nĩ kuoyoirwo kĩa hinya kana nĩ kwĩrwo erirwo aingĩre ngari na akĩingĩra? Rĩu kũringana na ũyũ marĩ nake rĩ, we rũgano rũrĩa aheanaga rĩ, nĩwe ugaga atĩ nĩwe weingĩririe. No twabuatĩrĩra ũndũ ũcio rĩ, ta rĩu kũmũria ngari ĩrĩa marĩ nayo rĩ, ĩyo yamuoire rĩ, namba icio nĩ aciheanire, as in ta rĩu although ndingĩririkana exactly. No ndikwenda ũcigwete. No nĩ aheanire. Nĩ aheanire namba, no namba icio igĩkorwo nĩ acihĩngĩtithanĩtie na ngari ĩngĩ yonekaga o handũ. Ĩĩ. Rĩu mwatuire Mbũrũ nĩkĩ gwathire? Rĩu kũringana na statement ĩyo, niĩ ndeihũrĩirie ngiuga no Ngai ũĩ, tondũ rĩu maũndũ maya twathiĩ nginya gwa thirikari mageri kũmwetha ndaroneka. Signal ya thimũ yake ndĩonanagia kũrĩa arĩ? Thimũ nĩ yahoretio. Yake. Thimũ ona ĩhoretio, tiga thirikari ĩngĩenda gũkũnyita ona thimũ ĩhoretio nĩ mũndũ nĩ onekaga harĩa arĩ. Na no nyende tondũ nĩ tũrutaga igoti na tũkarengwo igoti mũno, ta rĩu nĩ tũrarengwo igoti. No nyende rũhonge rwa borithi rwĩkĩrĩre ũhoro ũyũ. Mũndũ gwatuĩka nĩ ora, tondũ signal cikĩrĩ kuo, mũndũ ndagatindie agĩeterera atĩ angĩkorwo ndũrĩ kĩndũ atĩ rĩu, tondũ akorwo ndũrĩ kĩndũ, reke nyamũ icio, mũndũ wĩna kĩndũ na ũtarĩ, reke ma treat all the same, tondũ signals icio nĩ cionekaga kũrĩa cirĩ. Mũndũ ũcio kũmũnyita kwarĩ kaũndũ kanini mũno, no rĩu nĩ kwagĩire kĩũndũ atĩ wĩna mbeca cigana kana ũĩ ũ, na ũhoro ũcio nĩguo ndĩraiguire mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Matiang'i akiuga ekũrĩa Mambatha, akorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ibandĩ ikaheanagwo mũthenya oro ũcio, akorwo nĩ services cia thirikari ikaheanagwo mũthenya oro ũcio. He ka delay gokaga na mĩoyo ya andũ ĩkora, na korwo signal ta ĩyo no ĩhũthĩrwo, mũndũ ta ũcio no anyitwo o harĩa arĩ. No rĩu ũkũragio wĩna kĩ, na akorwo ndũkĩrĩ ũgagĩthiĩ ũguo. Anyway, ma'am, rĩu rĩ, nĩ wakĩigua, rĩu nĩ ndakĩigua ũhoro ũcio. Ũhoro ũcio rĩu nĩ werirwo nĩ Mbũrũ, Mbũrũ ũyũ rĩu. Ĩĩ, nĩ anjĩrire. Ĩĩ. Rĩu ũhoro ũcio mwaũnyitirie atĩa? Mbũrũ ta rĩu nĩ twamwethire rĩ, tũkĩmwetha guothe nginya mocarĩ akĩaga rĩ, ithuĩ twatigĩire Ngai. Mwatigĩire Ngai. Na ũhoro ũcio ũgĩkira ũguo nginya hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩirie kũigua tabarĩra ya njanjo. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũkĩigua ta hagĩa na mwĩhoko. Nĩguo. Ĩĩ, mwĩna mbica ya Mbũrũ? Ĩĩ, twĩnayo. Ndeto ĩyo yamũtwarire atĩa gĩbamĩrĩ, ũhoro wĩgiĩ kĩafya na mĩikarĩre yanyu? Baba wao tondũ arĩ munĩku kũgũrũ rĩ, nĩ ambirie akĩrehe thĩna, akiuga atĩ nĩ tũramenya kũrĩa Mbũrũ arĩ, tondũ twamwethaga na arĩa tũciaranĩirwo nao. Rĩu ndahotaga gũthiĩ. Rĩu nĩ arehaga thĩna, akaiga atĩ nĩ tũĩ kũrĩa mwana arĩ. Rĩu koguo gĩbamĩrĩ hakambaga kagĩa na tico hanini. Rĩu kĩafya nakuo gwathire atĩ nĩ yaku affectire ndeto ĩno? Kĩafya. Ũhoro wĩgiĩ kĩgiĩ ũgima waku wa mwĩrĩ, ndeto ĩno nĩ yaku affectire? Nĩ Mbũrũ nĩ atũhũrire mũno. Ĩro kuhĩrĩria microphone atĩ Mbũrũ? Nĩ atũhũrire mũno. Nginya wĩra ũkĩamba ũkĩrema tũgĩikara ũguo. Nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Na Mbũrũ ũrĩa tũraria ũhoro wake we agĩkorwo wĩ thĩinĩ wa Facebook, na njugaga Ngai amũteithie na amũrathime. Ĩyo nĩyo mbica ya Mbũrũ thĩinĩ wa Facebook, inyuĩ mũratuona, na no nyende ũthiĩ ũshare mũno thĩinĩ wa group ciothe na thĩinĩ wa wall yaku, video ĩno, na nĩ njũĩ Ngai ahota gũgateithia mũtumia ta ũyũ gĩkeno kĩa ngoro yake gĩkinyanĩre, na kĩũndũ gĩkĩ gĩ thĩinĩ wa family ĩno Ngai agĩteithie gĩgĩthire. Na ngwĩciria mũndũ wa kamera, ngwĩciria no tũgerie gũ zoom in mbica ĩyo. Ũcio nĩwe ũgwĩtwo Moses Mbũrũ, ũrĩa worire mwaka wa 2010 kũrĩa itũra rĩa Kangemi na mendagia maguta. Gũgagĩkorwo he mũndũ wĩna information ĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ, please twarĩrie na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Asanti sana. Na rĩu ũndũ ũrĩa ngwĩka, nyina wa Mbũrũ, oya mbica ĩyo. Mbũrũ ona ndatigire ona kana. Aca. Ĩĩ. No nĩ wĩtĩkĩtie Ngai? Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai. Ndĩrenda wĩke ũguo, ũrore kamera ĩno. Warĩrie mũrũguo. Tondũ nĩ kũrĩ hinya thĩinĩ wa rũrĩmĩ rwa hinya wa muoyo na wa gĩkuũ wĩ rũrĩmĩ-inĩ rwaku. Gũkũnengera chance wĩte Mbũrũ, wahana tarĩ Mbũrũ ũramuona handũ ũmwarĩrie, na tondũ Ngai aneka maũndũ manene kũhĩtũkĩra process ĩyo, ũmwĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twĩ hamwe na ndũkariganĩrwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aya. Mbũrũ, nĩ niĩ mamu wanyu. Mbũrũ, tũtirĩ twariganĩrwo nĩwe, nĩ twakwendete. Na Mbũrũ, angĩkorwo nĩ twakũhĩtĩirie, Mbũrũ, tuĩke wa gũtuohera, no tũkũririkanaga. Mbũrũ, tuĩke wa gũtũcokerera, tũikaraga o kũrĩa watũtigire, Mbũrũ. No ndĩrenda mũmenyithie nĩ mwendete. No tũkwendete, Mbũrũ, no mũthĩ ũyũ. Na rĩngĩ he mũndũ rĩngĩ ũngĩkorwo woire Mbũrũ, no nyende ũmwarĩrie, ũmũthaithe wĩ ta mũciari. Ĩĩ, no nyende ũmũthaithe. Na we woire Mbũrũ, ũringwo nĩ tha cia Ngai, ũtuĩke wa gũtũcokeria mwana ũcio. Ĩĩ, aria, angĩkorwo hena ũndũ ũngĩenda kuga, mwĩre. Ĩĩ. Tũcokerie mwana ũcio, twagũthaitha. Ĩĩ. We angĩkorwo, rekei ndĩmwĩre, thĩ ĩno nĩ yagarũrũkire na nyina wa Mbũrũ ndĩrenda gũkũhe ngacibu ĩno. Ĩyo nĩ ngacibu ya gũkũ kwa njanjo. Maithori macio ũrarĩra, nyina wa Mbũrũ rĩ, ma kĩeha rĩ, Ngai nĩ arĩcoka magarũranie matuĩke ma gĩkeno, githĩ tiguo? Amen. Rĩu we nawe Mbũrũ ũyũ ũngĩ wa maguta rĩ, ũrĩ ũkangemu. Njoka ngemi. We nawe Ngai akũmenyerere. Nĩguo. Ndũkanakĩirwo nĩ andũ acio, na nginya Ngai agĩteithie tũrĩkie ona Mbũrũ. Ndĩrenda kũmwacuĩra atĩ wĩra ũcio mwatũtigĩra hamwe na Ngai, nĩ Ngai mwatigĩra. Koguo Ngai ũcio ũtũteithagia kũruta mawĩra macio nĩwe agũtũteithia tũmũrutĩre wĩra ũyũ wanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you so much, na Ngai witũ amwĩke wega na amũrathime. Nĩ mũkuonio ũrĩa mũkuma nĩ my producer harĩa, nĩguo njoke njoe ngurubu ĩyo ĩngĩ na kĩndũ ngwenda gũkũhoera na hoere family. Mũthee arĩ oho? Nĩ ahonire kũgũrũ? Ĩ, nĩ ahonire kũgũrũ. Rĩu ekaga atĩa? Arutaga kĩbarũa harĩa onĩra. Ũmũgeithie na ndamũhoera thayũ thĩinĩ wa mũciĩ ũcio na Ngai amũririkane.